Tutatokea hapa. Tutatokea hapa. Mĩario ĩno yũkĩte mũthenya ũmwe tu thutha wa gũtirihwo kwa mahenya ma ng'ongo ndaya na marĩa maraharĩrĩirio nĩ bengi ya Family mũthenya wa ira kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Kirui katika nafasi ya pili. Lumbasi has defended his Akĩaria, mũrũgamĩrĩri wa kĩama kĩrĩa kĩrũaga na ndawa cia gũtitimũra icoka, ADAK, Jasper Rugut, nĩoigĩte atĩ thirikari nĩ ĩhotorete kũrũa na ũhũthĩri wa ndawa ici harĩ ateng'eri, kuona ũkoretwo ũgĩthũkia iheo ciao nĩ kwaga ũmenyo, na koguo marĩ na mũbango wa kũrutithania wĩra na anyiti itemi kũnina thĩna ũyũ kaimana. We shall have people coming in and being educated, being told, and even being given reading material so that they are now able to know that this is the problem, so that they are able to be familiar with what we are calling the prohibited substances. Ona thutha wa bũrũri wa Kenya gũkorwo weheretio kumana na ũhũthĩri wa ndawa cia gũtitimũra icoka nĩ kĩama gĩa kũhũrana na ũhũthĩri wacio thĩinĩ wa thĩ, WADA, nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa megũkorwo makũrĩirwo maitho harĩ ũhũthĩri wa ndawa icio. We are in a position to identify who violates the anti-doping rules. And once you have identified, what do you do with them? Handũ-inĩ ha Kameme TV haro-inĩ, njĩtagwo Mwĩhaki wa Ndogo.